ungiga na idea yaku original na uthie biashara ini to ni uramenya fiu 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 we na mwito na we na mufago na mutaratara we no uri succeed ando aya go the mock me gukago gukofia mari ukaba baga gukofia bakalemererwo bagathi magagutigoro hau dabiriria cukuru dabiriria mwaka mugima ndari na ciana ithatu tu ngiambiriria na kana ka mutumia murata wakwa na ciana igiri ndathire rescue center ngiuga ni ndimathomithagia koguo ndambiriria na ciana ithatu na ciana icio ithatu ndaikarie nacio miake mwaka mugima ndakunyite ugeni thini waikirika ria mberera tafarira yake gunyekia wojoria haraitanya ritu nigutigira ni wakinyuki kinyere mweri yake wojoria nijeta gugugo wa karanja mubui wa bale ya marigu guku ni gwa Kameme TV muthenya umuthi gunda tukoto kiriria mihigira tuthunganaga nayo hiria turathi nabe kutukyojoridia ona ningi mahitia mara tukoro tugika mangigiria ya wojoria witu thini nabe kurukinyanira na maita mingi ngurega kwa nini kwendana thini nabe kukijaria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikire ndimirigu kwetukira 21182 ona ningi no thini wa Twitter at Kameme TV Kenya hashtag kigunye kia wojoria ungienda kwa nini nani no thini wa Facebook kwa karaja MC ukuroke ni hamwe nani no ndu wothe ungienda gutwariria kiuregio the ungienda kuro gutucokeria ni gutigana twagucokira njere yerekereire uhoro wigi fiashara na kulikarikira thini wagwo ne mukoroge jejera no ndina mugenire ukure gutithithiriria gutigira ati ni twathie na mbere kutukimenya uhoro yo njera dikadikiru ni kwenda kumunegera kanya nigetha tugeithia twere ritwa ryake tona kona kihidingi nigetha mwiroli akorwa kimumenya mwiroleri wa Kameme TV ndakugeithia muno ritwa ryakwa ni James Boy CEO wa Amica Savings and Credit kule kugati tugati tumuteithagiriria ko gashiririe miturire yanyu na njira ya kumuteithiriria kumibanga wega ni wega mano tondu agutundira kanya nigetha tukotukiriria maundu maya gutukaga yanageria kayo na gwenda kwa boko negera kanya nigetha mundu atungane nyurite ria mbere na igwa Amica rite ria mbere ungimutadia mwikaga atia Amica Savings and Credit ni sako area eheanaga motungata ma kibengi na twina branches ikomi na mugwanja across the country mainly tuna branches nyingi kuria mwena wa Murang'a mwena wa Kiambu na mwena wa Nairobi na tuna njira ingi ungitunyita nacio no uhote kutukinyira through kindu tutaga mobile banking platform kana Amicash mobile na utukinyire na njira ya agency tuna agency nyingi kuru na kundu na no uhote ku bank na ku withdraw mbeca na njira ya muthemba ucio na ligere tukiheanaga maruri ma mithemba miingi maruri ma andu a ngirigaca maruri ma andu a biashara umuthi ngwenda tukorwo tukiaririo uhoro wigie maundu maria tuingiranagia namo mangituma biashara icio ituike ya kuhagoka no mbere ya tukinyite hau uguo ni njuri ndungiaka undu ro kamwe hihi ungikorwo ukira mundu rakwirorera na hihi itanya riake ni ukorwo ukiambiriria biashara ndari aramiambiriria ungiira mundu ucio urambiriria biashara batiĩ gwĩka atia kindu kia mbere ni ati niagiriirwo ni abange wega na kwibanga wega ni na meciria maku makwire ati ndi na bata wa kuruta biashara na ndi haririirie wega psychologically na ndi haririirie wega kibesha na ndi haririirie wega ni biashara ya muthemba uri kurira kuruta ndi haririirie wega kuria biashara iyo ngumiga kana location ya biashara iyo ndi haririirie wega na meciria makwa na ngeuria atiriri andu aria mari ukaga kugura indo iria ndirenda kwendia ri mekuo ni aiganu na mari umaga ku maundu macio mothe no nginya ugie na plan iyo no ukorwo meandikite kana no ikorwo imutwe waku no inyandike ri niguo ikoragwo injega tondu he tundu rithia gogitika gukagaka nikega na niguo ugithi kwambiria biashara ugaikorwo ni ukibangite wega ehe na gitaka kimu gya furu wa cine kigire ati ungira andu mathure kwandikwa na kuyandika andu ingi muno mangithura gukorwo makiandikwo thengia gukorwo makiandika hihi niguo yoriku ukoragwo na andu wigi kuingirira biashara na hihi ukoretwo gitunganaguo andu makenda kugucio ni kwandikwo muno ukira kuyandika niguo yore ujitaga andu ria mareciri uhoro kwambiriria biashara niguo eyandike ni ati weyandika ni we niwe uririhaga mucara waga kuona kindu kana waga guthondeka mbeca ni kuga nduri mucara na kwoguo maundu maria mothe mekagwo ni MD wa kambuni maria mothe mekagwo ni board ya kambuni maria mothe mekagwo ni aruti a wira maria mothe mekagwo ni nginya mundu wothe ukoragwo thiini wa system iyo kuwa biashara ini iyo yaku kana kambuni-ini we niwe watuika niwe mwene you are a fire no mega ya baundu mothe kwoguo riu weciria uhoro ucio wothe ati we ungiaga gwikorwo ungiaga gwetha ciringi ati we nduriria kana nduri nyua cianitirithie thukuru weciria maundu macio andu makagia na guoya
na mũndũ akaigua ndingĩhota niĩ gũthiĩ kumagara ngecarĩrie na ndiramenya mũndũ ũrĩa ũka kũngũrĩra riuma nakũ na ndiramenya kana nĩngũsucceed kana nĩngũfail rĩu guoya ũcio ũgatũma mũndũ aigue kaba nyandĩkĩtwo niĩ heagwo kĩrĩa ndĩheo handũ ha ngorwo atĩ niĩ ndĩradipendi na niĩ mwenye ya kwĩheana wambere ngwĩciria nĩ kĩhoto mũno mbere ĩrĩa tũrorete maũndũ marĩa matũmaga biacara ĩtuĩke ya gũkorwo ĩkĩgũa tũhutie onongwo no ndagĩka ũrĩa ĩmwe twĩcirie maũndũ marĩa mangĩtũma biacara ĩgacĩre nĩgetha tũcoke ndũtũke maya mangĩtũma ĩhoboke kĩndũ kĩa mbere nĩ kũplan kĩndũ gĩa kerĩ nĩ ũgĩe na discipline ya biacara ĩrĩa ũrathiĩ kũruta discipline kĩndũ gĩa gatatũ nĩ ũhote kũunderstand atĩ kũrĩa ndĩrathiĩ kũrutĩra mbia kana industry ĩrĩa ndĩraingĩra rĩ nĩ ndĩmĩũĩ wega for example angĩkorwo rĩu wee nĩ tawe ũkoretwo industry-inĩ ya media ũkorwo nĩ enda kwambĩrĩria biacara no wee biacara o raini-inĩ ya media tondũ nĩ ũra understand media niĩ ngoretwo maindũrĩ-inĩ ma kĩbengi ingĩenda gũthiĩ kũruta mbia kana kwambĩrĩria biacara no ngambĩrĩrie biacara maũndũ-inĩ makoniĩ bengi ona ĩ yakwa kĩũmbe tondũ nĩ ndĩrama understand kwoguo nĩ wega mũno mũndũ agĩthiĩ biacara-inĩ ĩrĩa arathiĩ akorwo nĩ ara understand industry ĩrĩa arathiĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũmenya atĩ mbeca cikuma kũ remember bottom line ya kũhingũra biacara nĩ atĩ nĩ ũrenda biacara ĩyo yaku ĩkũheage kĩndũ tondũ mbeko biacara ĩyo ndĩrakũhe baita ĩrakũhe hathara nĩ kuga ningĩ biacara ĩyo ti njega kwoguo maũndũ macio nĩ maũndũ mamwe ma marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo wĩcirĩtie ũhoro wamo mbere ya wĩingĩrĩre biacara. Nĩ ũkoretwo wĩ mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ ma wonjoria na ũgakorwo na ũkĩona onjoria aingĩ mũno maũndũ marĩa marahetũkĩra. Ta nĩ twambĩrĩirie hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya ũngĩtũra ũndũ wa mbere ũrĩa ũtũmaga maũndũ maya matuĩke ma gũkinyanĩra? Ũndũ wa mbere ũrĩa ũtũmaga biacara ĩhagũke tondũ ngũtaarĩria hau kabere nĩ atĩrĩrĩ, waingĩra biacara-inĩ thĩinĩ wa industry ũtoĩ kana biacara ũtamĩũĩ ũtaramĩ understand. Kwoguo biacara ĩyo no yage gũkinyanĩra ũrĩa ũngĩenda. Ũndũ ũrĩa ũngĩtũmaga biacara ĩtuĩke ya kũhagũka nĩ gũkorwo atĩ biacara ĩyo nĩ watukania ũhoro wa mbeca cia biacara na maũndũ maku personal. Biacara no nginya ũmĩrani very dependent kana ũndũ wĩrũgamĩrĩire guo mwene na ndũgatukane na maũndũ maku ma mbeca ciaku. Nĩgetha nduĩke wakwa atĩ nĩngũkinyũkithia ikinya rĩu atĩ nĩgetha ndigatukanie biacara yakwa na maũndũ makwa ma kĩmũciĩ. Ta mũtaaramu hihi mũkorwo mũgĩteithĩria mũndũ eke atĩa? Ũguo nĩ akaunti wahingũra. Uge akaunti ĩno ndahingũra ya nduka ĩno yakwa. Nduka ĩno ndioyaga mbeca ici ndamĩhingũra na ciringi 100,000. Kwoguo ndendia ngaiga mbeca icio bengi kana ngagũra stock ngakorwo mbia icio itiratukana na mbia ciakwa kana mbia cia maũndũ mangĩ. Ũndũ ũngĩ ũtũmaga andũ rĩngĩ mahingĩcĩke nĩ tarĩ mũndũ rĩngĩ ũrenda kwambĩrĩria biacara acoke atukanie biacara nyingĩ. Ndĩna nduka haha, ndĩna mũkawa haha, nĩndĩrendia indo ingĩ cia mũthemba fulani cia hardware haha. Maũndũ macio mothe nĩ maingĩ mũno. Okorwo mothe ũrekĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe, no nginya wĩke kĩndũ kĩa bata mũno nakĩo gĩtũmaga ningĩ biacara nyingĩ igwe ũige record. Record nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ongorwo ndĩ haha nduka-inĩ ĩno na ĩna M-Pesa, njuge record ya M-Pesa. Ndĩna agency wa Amika kana wa andũ angĩ, njuge record ya agency. Nĩguo rĩrĩ, nĩ ũkahota mũico wa mweri kana mũico wa ũgĩtuka kana mũico wa wiki, kũringana na ũrĩa wĩkaga mathabu, nĩ ũkahota gwĩka mathabu ma M-Pesa, wone wathondekire kĩ na M-Pesa. Nĩ ũgeka mathabu ma agency, wone wathondekire kĩ kwa agency. Nĩ ũgeka mathabu ma nduka wone wathondekire kĩ kwa nduka. Ũcoke ũkĩiga rekondi nĩ kuga atĩrĩ, kũiga rekondi nĩ kuonania nĩ kĩ kĩroka thĩinĩ wa kana income ĩrĩa ndĩrathondeka thĩinĩ wa biacara yakwa na mahũthĩro ma o raini o raini o raini o raini. No ũngĩcitukania ciothe wĩke ciĩ kiundutho, nĩ ũrĩkora nĩ weka atĩa? Nĩ wora raini. Kaũndũ kangĩ, ũseparĩti biacara yaku na arata aku na andũ anyu. Tondũ wanyitithania maũndũ macio atĩ tata nĩ okire haha, tata nyua soda, my brother nĩ okire haha, rĩa mandathi, and so on and so forth. Ongorwo nĩ ũmagũrĩire soda rĩ, ta coka mũhuko waku mbia ciaku ũrĩhe soda, coka gwaku mbeca ciaku ũrĩhe mandathi marĩa marĩirwo, and so on and so forth. No ngorwo ndũgũcoka ũgũre rĩ, ikĩandĩkwo harĩa atĩ nĩ expenses, nĩ gifts,
na donations yura kiheana niguo rihota kurutithania mathafu mwisho wa muthenya ri mwisho wa mweri ri mwisho wa wiki kuringana hinda wika mathafu ri nyuka hota kuona atiriri cost ya maundu maya mothe indo ndiraheana ri ihana atia mwisho wa kuandika andu anyu biashara ini ni ati onongo ni waandika mundu wanyu na nginya hiyo kimwandike no kinya muikare at arm's length umenye ni biashara ya mwandikite na niwe murihaga we mwina relationship nake no we matina relationship na biashara relationship ya ona biashara ni kuandikwo andikitwo wira na ni gucie nikio onago tu andu imwe maigaga ati hihi biashara na ndogo kitoranaga no kiure kende nakio hihi ni tuna ringi mundu akiambiria biashara thini wa itura ria kiringi kwambiria biashara hihi kurito ni ngania na ngania hihi kwa ukode na biashara de yakwa original hihi no gutume biashara yakwa ego tadu for example drona tuktuk shikwo muno matura ine maitu ukona kila mtu tuktuk obviously weka kindu kiretwo copy and paste o wabiriria to rironire mundu ungi wina tuktuk ni arathondeka mbeca muthiaga inyuo the muka muga crowd muga crowd ri muga korerera ati inyuo the mutirona biashara kuigana ungigana idea yaku original na uthie biashara ine to ni uramenya fiu wina mwito na wina mufango na mutaratara we no uri succeed ado aya go the muka me guka gukofia mari uka baga gukofia bakalemererwo bagathie magagutigoro hau ni ngiambiria biashara ri ni research ri kufati ukoro ngika ati nigetha ati datu gukuririria biashara yakwa maundu maya na maya na maya ni gukodi mamenyereire mara mekugiria biashara yakwa tuke ni kugwa research ri ya mbere wagwo ni kwamba gwika ni atiriri laini yo renda gutonya ya biashara ri ina market jiganu yake ri renda kwendia wona market ni jiganu yake ri renda kwendia ri maundu maya mangi mothe ni makoragwo me mahuthu. In other words, supply ya indo ici urenda kwendia ri na cio ri ni ironeka to no ukorwo thoko ikuo no supply gutiri ucoke ukirwo ri atiriri we mwenewe ri biashara yo niguo mirute ri ukumiruta atia ni uranindi hihi ngari we ciri uhoro ucio ningi no nginya we ciri uhoro wa infrastructure okorwo ni kundu ringi urathi kugira indo kundu kunene githaka-ini na ki na whatever ngari ciaku ni irihotaga guthiira kuu na ciathiĩ rĩ nĩ irĩhotaga kumĩria indo kana hihi cost nyingĩ cia kũrehe indo icio ciĩkoragwo ciĩ so high at the end of it all ũgekora ndũrĩ na kĩndũ ũrathondeka kuo no nginya wĩke research ya maũndũ macio mothe also more important no nginya wĩke research ya rĩrĩ location ya biacara ĩyo yaku harĩa ũramĩiga rĩ ĩhana atĩa ũngĩrora supermarket nyingĩ gwĩ supermarket maita maingĩ ikoragwo hakuhĩ na stage ya matatu na bathi kuri andu moimagira kana maingagirira bathi ukona gwe supermarket cioraini yacio matagetaga buthi wa maguru kana muthi wa public transport no gwe supermarket ingi nacio ikoragwo kundu kwina a lot of parking ample parking nao matagetaga another class of buyers wogo wathi ku nduri hindu ka bus parking tona wee ikorwo ura attract andu aria madrivaga no coke umaime parking biashara yako ni wahinga undu munyonete na ndana korongio na hii ni ugithi handu ndukaini wakora ringi modeli urakwendi ndarakwendi na njira njega no kona ringi andu ni marakorwo makiura hihi relationship ya muhuri biashara no uria maramugurira ri no ikorwo hihi ikigiria biashara tuike ya korwo ikigacira biashara yako no yaga kugacira ni undu wa kindu gitagwo customer service remember tugaga ati customer is king tondu utari na customer ndure biashara ini because business is about selling. Kana biashara ni kwendia. Waga kwendia ukorwo wina cash. Cash ile utumirile ya kugura indo iria uigirire biashara ini yaku ndi gucoka. Na kwogo no kinya ufaririre mundu witagwo customer. Tondu without the customer ndure na biashara winayo. Akohe na ringi andu marakorwo makini supplier indo iria ndirakorwo ngendia ri. Hihi ni mari no hotete kwa ukora ti no makora makigwithia biashara yakwa ni mwenyewe. Andu arĩa maragu supply indo no magwithie biashara yaku. O ta ũrĩa customer angĩgwithia biashara yaku. Kwoguo no nginya ũrore maũndũ macio merĩ. Tondũ arĩa maragu supply indo mangĩthiĩ maigue matirĩra wone ndũrĩ na consistent supply. Nĩ kuga atĩ rĩmwe nĩ ũrĩendagia gũtirĩ. Wendia gũtirĩ rĩ nĩ biashara ũrarusi. Hĩndĩ ĩyo tondũ andũ aya megũkĩte kũgũra nĩ maga indo cia gwĩka atĩa kũgũra. Kwoguo no nginya ũgĩe na mũtaratara mwega mũno wa kũrĩa indo ciaku ciriumaga. Nĩguo ũgakorwo atĩ in one time
biashara yaku ni stocked nijo kwina maudu maingi tutaririe ni tutaririe uhoro wigira mudu afatie kurwa kimanage gobo ciake no nijo ni tuguthina be kor tukiaririe maudu mane getha gutigira ati mwirori wakwa ni akorwa kinyita no ni ngwenda kuihoya gwa kahinda gaka ucitikitwa be tikiriro hanini tu ni tugucokereria tuthina be kuguteithiriria uri ongethina be na kuhura biashara